Umwe wa hotani munene gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010 warĩ wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ, gatiba njerũ ĩkĩruta magoti-inĩ mathagu-inĩ ma president ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ. No mĩaka 15 thutha ũcio, ndũgũ ya rũhonge rwa ũcirithania na rwa wathani ĩkoretwo ĩrĩ ndaru, kuona president ahũraga rũhĩ rĩrĩa matua mamwagĩrĩra, no rĩrĩa mathiĩ mũgarũ akĩerekeria mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ rũhonge rwa ũcirithania, rĩmwe nginyagia kũrenga mũberethi wa kĩgĩna. Nĩ mageretie gũkorwo marĩ na wĩyathi na nĩ mageretie gũkorwo makĩ-avoid gũkorwo marĩ thĩ wa executive. Akĩehĩtithio kĩharo-inĩ gĩa Gathara-inĩ, President Ruto aheirwo rũhiũ ta komanda wa mbũtũ ciothe cia ũgitĩri, oro hamwe na gatiba karĩa kĩnyua muma wake wa ofici ehĩtire kũrũmĩrĩra na kũgitĩra. No wathani-inĩ wake na nganja nini, President Ruto onekete kũhũthĩra rũhiũ handũ-inĩ ha gatiba, thirikari yake ikinyarara matua ma igoti muthenya barigici. Kwa sababu si mnajua nilipatiwa panga pale, nilipatiwa sword kubwa hivi. Kwani mnafikiri hiyo sword ni ya kukata mboga? Si ni ya kufyeka wakora hawa? President Ruto akoretwo na tũnua twĩrĩ hoka nĩ wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania, kuona kwa mũhiano rĩrĩa magoti marũgamia tabarĩra ciake ta watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, ũkinyanĩria wa mũbango wa SHA, ũrengi wa igoti rĩa gwaka nyũmba cia raithi. President augaga magoti marahũthĩka nĩ thũ ciake cia ũteti, na ho akauga maihũirwo nĩ ungumania. Ati tusijenga manyumba hawa vijana wapate ajira, ati tusifanye ile kazi yote ndio Kenya tubadilishe. Hawa ni watu ambao ni maadui wa taifa letu la Kenya. Na thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo nĩkĩo kĩhonge kĩrĩa kĩa mũico thĩ ĩno kwaga kũrũmĩrĩra watho, kwaga kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti. No rĩrĩa matua mathiĩ ũrĩa arenda, President Ruto ahũragĩra rũhonge rwa ũcirithania rũhĩ na akariganĩrwo nĩ thitango cia nahau gabere agĩũkĩrĩra thitangani. And I thank the judiciary in general and the Supreme Court in particular for staying strong as the shining beacon of constitutionalism and the rule of law. No President Ruto tiwe wa mbere kuona ona President wa kana Uhuru Kenyatta arĩ mũraru kana mũhiũ kũringana na itua rĩrĩa igoti rĩarekereria. Kwa mũhiano, thutha wa ũhotani wake wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 gũteanĩrio nĩ igoti itũgĩrũ, Uhuru onekire kũrarakwo na njĩra nene. Baranga, hiyo story tunasikia mnapanga na Odunga huko, ati mtaenda kusema IDC iwe disbanded. Don't joke with Kenyans. We are not cool. Na hihi kumana na marakara marĩa macokire kuongererwo nĩ gũteanĩrio kwa mendekithia ma BBI, ndũgũ ya Uhuru na magoti yahanire ta yagĩa mageca, kuona thirikari nĩ yanyihirie kĩgĩna kũrĩ rũhonge rũrũ, na oho gũcerithĩria kwamũrwo gwa acirithania 41. Rĩrĩa President aikia mũhuko mbunge ya bũrũri nĩguo kũmũhĩtũkĩria mawatho, nginyagia marĩa matarendwo nĩ mũingĩ, rũhonge rwa acirithania rũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũcarĩkia mĩto ya rũhonge rwa mbunge na wathani. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. Onake no mũndũ na rĩngĩ hangĩgĩthomwo kana itua rĩtuo rĩrĩa atakwenda, no akĩigua ũru eta mũndũ. Igoti rĩngĩtua cira ũrĩa ũtarenda wagĩrĩirwo gwĩkĩra appeal, na ũngĩkorwo kinyĩte mũico wakorwo nĩ na Supreme Court ũkaiganĩra. Ona gũtuĩka gatiba nĩ kaheire rũhonge rwa ũcirithania magego ma kũrũma, hihi bũrũri nĩ ũretĩkĩra ũrũmwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.